Uria wari mutongoria wa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Aden Duale augĩte atĩ kũringana na mawatho na mĩtaratara ya ndini ya gĩithĩramu gĩturwa gĩa Kadhi mũnene gĩkoragwo kĩrĩ kĩa arũme ona gũtuĩka ona atumia nĩ mahetwo gĩtĩo kĩa mwanya thĩinĩ wa ndini ĩno ya gĩithĩramu. Akĩaria arĩ taũni-inĩ ya Garissa, Duale augĩte atĩ kwamũrwo na kũhĩmbĩrio kwa Martha Koome arĩ mũcirithania mũnene bũrũri-inĩ gũtibatiĩ kũhũthĩrwo ta gĩthimi kana gĩtongoria gĩa kuonania atĩ atumia nĩ mabatiĩ kuheo iturwa ona utongoria-inĩ wa dini. Katika dini ya Kiislamu, mama Muislamu, mama mwanamke, a woman has been elevated and respected in Islam. Islam has a special place for women. But Islam has also given the roles that women can perform and the roles they cannot perform. And Kadhi is one of them. Akiruta mawoni make, Kadhi mũnene ũrĩa ũrehera augĩte atĩ atumia arĩa makinyanĩirie ikĩro marĩ na kĩhoto gĩa gũkinyĩra iturwa ta ici cia ũtongoria gũtakũrorwo mũmbĩre wao. Hĩndĩ oro ĩyo Duale augĩte atĩ etĩkia a ndini ya gĩithĩramu manyitire mbaru gatiba njerũ ya bũrũri nĩ ũndũ wa kũhe igoti rĩa Kadhi wĩyathi wa kwĩrũgamĩrĩra maũndũ-inĩ ma ihiko, ndigano na ũgai wa indo oro hamwe na utonga. Tulipigia katiba ya 2010 sababu ngapi? Sababu mbili. Kadhi's court and devolution. We wanted to run our affairs when it comes to marriage, divorce and inheritance in accordance with the teachings of the Quran and the prophetic traditions. Kuma kĩambĩrĩria-inĩ kĩa ndini ya gĩithĩramu gĩturwa gĩa Kadhi mũnene gĩkoretwo gĩikarĩirwo nĩ mũndũrũme. Duale akĩhinyĩrĩria atĩ mũtongoria ũrĩa wĩho nĩwe Sheikh Mohammed ndabatiĩ ona kũgeria kana gwĩciria gũcenjia mũrũgamo ũcio. Just because Martha Koome is a woman and she became the chief Kadhi, you think you can make a woman to become a Kadhi? Bana, I am telling those people, nyinyi msijaribu kuweka mkono yenu katika how Islam is run in this country. Yeah, we will not. The same, we will not allow you to run the Christian faith. We must leave it to the bishops. We must respect religious leaders. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.